Kũratuĩka kuma mwaka wa 2015 nginya mwaka wa 2020 rĩrĩa Waititũ arĩ mũmbunge wa Kabete na thutha ũcio agĩtuĩka ngavana wa Kiambu, Waititũ kũhĩtũkĩra mũtumia wake na kambuni ciao marĩhirwo tenda cia thirikari itarĩ cia ma cia mũigana wa ciringi birioni 1.9 hatarĩ wĩra ciarutĩte. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, Waititũ amũkĩrire ciringi mirioni 928, mũtumia wake Susan Wangarĩ Ndung'u akĩamũkĩra ciringi mirioni 282 na kambuni yake Saikato Estate Developers ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 906. Kũratuĩka mũkawa wake Bienvue Delta wamũkĩrire ciringi mirioni 57 na kambuni ya Beans Management ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 63. Arĩ ta njĩra ya kũhitha ũtonga ũcio, kũratuĩka Waititũ agũrire ngari ithano arĩ hamwe na Toyota Land Cruiser igĩrĩ cia mirioni 8, Toyota Double Cabin ya mirioni 4, Probox oro hamwe na Vitz. Mĩgũnda na nyũmba iria agũrire na mbeca icio nĩ hamwe na nyũmba ya Jamii Bora ya mirioni 200, mũkawa wa Delta Hotel Nairobi wa mirioni 380 na nyũmba ya Biashara Mall ya ciringi mirioni 110 oro hamwe na mũciĩ wa Runda. Komishoni ĩno ya ũthuthuria bũrũri-inĩ ĩroiga Waititũ nĩ ũmwe wa mangavana arĩa marathuthurio nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ kwĩguna o ene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Hellen Maina.